Mamathurite wega akorwo no marutithanie wira na thirikari na mateithĩrĩrie gũcokanĩrĩria bũrũri. O nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio nĩ kambuni ya ũthuthuria ya TIFA. Ũthuthuria ũyũ no wonanĩtie ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩthiĩte na mbere na kũnyitia mĩri bũrũri-inĩ rĩrĩ kĩama kĩa UDA arĩkĩo kĩrĩ na ngumo nene mũno bũrũri-inĩ. Mwangi wa Maina nĩwe ũratarĩria. Kambuni ya TIFA irekereirie maumĩrĩra ma ũthuthuria wayo ũrĩa wĩrĩga gũtabanio kwambĩrĩria tarĩki 11 nginya tarĩki 19 mweri mũhetũku kũrĩa makĩria ya Kenya 2,000 morĩtio ciũria itiganĩte ciĩgiĩ ũrĩa maũndũ matariĩ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa Kenya marenda bunge ya mũng'ethanĩro marutithania wĩra na thirikari nĩguo gũkinyĩria arĩa mamathurĩte ũthii wa na mbere na mateithĩrĩrie gũcokanĩrĩria bũrũri. Gĩcunjĩ kĩa 41 harĩ igana kĩa Kenya marenda bunge ya mũng'ethanĩro merutĩre ngoro, mwĩrĩ na meciria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩguo mombe mũng'ethanĩro mũrũmu wa kũiga thirikari makinya-inĩ rĩrĩa yogoma. Ũthuthuria ũyũ wonanĩtie ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩyo ngũthi makĩria. Gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa maregiritania na ngwatanĩro ĩno kĩambatĩrĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana thutha wa gĩthurano. Namba ya Kenya arĩa maregiritania na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩikũrũkĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana thutha wa gĩthurano. Kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩrĩ na ngumo makĩria bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 45 harĩ igana. Kĩama kĩa ODM kĩranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 82 harĩ igana kĩa Kenya. Kĩama kĩa Jubilee kĩranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 5 harĩ igana kĩa Kenya. Rĩrĩ kĩama kĩa Wiper kĩranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ igana kĩa Kenya. President, briefly, you've asked your question. Next one. Namba nini ya Kenya marĩ na woni wa President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta athiĩ na mbere na ũteti. Gĩcunjĩ kĩa 59 harĩ igana kĩa Kenya marenda President Mũhuru kwĩra atigane na ũteti na akene retire yake na gũtereba biacara ciake. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya arĩa marenda President Mũhuru kwĩra atigane na ũteti kĩrĩ Mount Kenya, gĩcũa-inĩ, rũgũrũ rwa bũrũri, Rift Valley na rũgongo rwa bũrũri. Makĩria ya nuthu ya Kenya othe arĩa maroririo ciũria marenda President Mũhuru kwĩra aume ũteti-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thirikari nĩ ĩranĩire kwĩhotora na njĩra ciothe kũhũrana na tũrĩa nĩme rũhonge-inĩ rwa kahũa nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩ ateithĩka. Akiheana ũhoro ũyũ, Minister wa Thothaitĩ Simon Chelugui augĩte atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũgacĩrithia thothaitĩ cia kahũa na gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mararĩhwo mbeca njega kumana na magetha mao. Boni wa Thuku nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga thothaitĩ-inĩ ya Niugariama mwena wa Gĩcũgũ, Minister wa maũndũ ma thothaitĩ Simon Chelugui nĩ atũgĩrĩtie thothaitĩ ĩno nĩ ũndũ wa kũrĩha arĩmi ciringi makĩria ma 100 harĩ o kilo ya kahũa. We want to reorganize Nairobi Coffee Exchange, and bring farmers in that exchange, not brokers, not dealers, so that all farmers are represented. Wakati kawa inauzwa, bei inawekwa, wakulima wakue hapo katikati. Mũcemanio-inĩ ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ nginya atongoria angĩ a gĩcigo gĩkĩ, muoroto waguo arĩ gũtũgĩria makinya marĩa matacũkĩtio nĩ thothaitĩ-inĩ na marĩhi-inĩ ma kahũa. Sisi kama serikali tunataka kusukuma bei ya kahawa kwa mkulima ifike shilingi 150. Hiyo ndio sisi tunataka. Na hiyo kazi haitakuwa ya mwenyekiti peke yake ama society peke yake. Sisi tutashikana pamoja. Chelugui akiuga atĩ ona gũtuĩka thothaitĩ nene ĩmwe ya iria irĩhĩte arĩmi mbeca nyingĩ, kũrĩ ona ũhoti wa kũmarĩha ona makĩria. Gũkũ minister ũyũ akiuga atĩ thirikari ĩigĩrĩire nginya thũgũrĩ ya Macadamia na kũrĩa ĩhũndũrĩte na gũkanjĩra marũa agũri amwe a Macadamia arĩa makoretwo matarĩ na ũigĩrĩrĩku. And I think the Minister for Agriculture will be making some pronouncement on how we want to restore the prices of macadamia where we were before. The 250 shillings per kilo and 20 shillings today is a complete shame. We allowed this crop to be taken over by cartels who ended up abusing farmers.
Ũhoro wa bataraitha thogora wa thĩ ĩrĩa ĩreheirwo nĩ thirikari rĩendekithia rĩkĩheanwo igereragia ithĩi-inĩ cia kahũa nĩguo arĩmi makinyĩre na ũhũthũ. Atongoria amwe makiuga atĩ iheanwo na ngombo arĩmi macoke gũtinio mbeca makĩrĩhwo kahũa. Tutalete mbolea mpaka hapa, na kama society tuna register digitally kupitia secretary manager ya New Ngariama. Wewe utakuwa unaitisha mbegu yako, mbolea yako kupitia simu yako, unaandikia ujumbe secretary manager. Secretary manager anaangalia kama wewe umelipa ile ya mbele, anakupatia approval. Order inaenda mahali mbolea inatoka. Sina rotation zote. Ikiwa ni 100 kunia 1000, society itafanya mpango. Hiyo mbolea ikifika unapata ujumbe yako kwa simu yako, unakuja kuchukulia hapa. Ndomereri-inĩ yake gavana wa igũrũ na ĩrĩa ĩthometwo nĩ minister wa wonjoria Albert Njerũ nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa matacũkĩtie nĩ thothaitĩ cia kahũa Kĩrĩnyaga harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa, akiuga atĩ oro mwaka ikĩro cia kahũa nĩ ikoretwo ikiambatĩra. Our coffee sparkles, and it is this sparkle that we want to see radiating in the lives of our farmers. Mahali mkulima anafinyiliwa, tuhakikishe nitwabaragania kuonde murimi one kamweke ga kuonaga kiria gigi yake. We want the market to be liberalized in a manner that farmers wanapata maximum return for their products. Na hiyo kazi ndio mtafanya kubwa sana kubomoa hawa watu, because they are non capitalists wenye hawataki farmers wapate pesa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kumagaria magĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Mũbango wa thirikari wa kwarahũra kothi cia moko bũrũri-inĩ nĩ ũhũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya Jeremani. Baruthi wa Jeremani gũkũ bũrũri-inĩ Sebastian Gloth augĩte mekũheana kĩmanjĩka kĩa euro 400,000 iria nĩ ciringi mirioni 59 cia Kenya iria ikũhũthĩka gwaka na kwambĩrĩria ceceni cia gũthomithia kothi cia moko 16 bũrũri-inĩ. Baruthi wa Germany bũrũri-inĩ Sebastian Groth nĩ atarĩirie atĩ thirikari ya Germany nĩ heanĩte kĩmanjĩka kĩa euro 400,000 iria ikũhũthĩka gwaka ceceni 16 cia kĩrĩu cia gũthomithia kothi cia moko. The German part is about 400,000 euros, but all over TVET it's much more. So we have a bilateral cooperation agreement that was signed in December, which is about 153 million euros per 2 years, and you can say that a quarter to 1/3 of this amount is going into TVET. Baruthi ũyũ arauga ũnyitanĩri wa bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Germany nĩ ũkũhotithia andũ aingĩ ethĩ kũgĩa na ũtaaramu wa kĩrĩu ũrĩa ũkũmahotithia kwĩyandĩka wĩra na kuona mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. We have a very active discussion right now in Germany because there is a lack of skilled labor in some of the very important fields like automotive industry, logistics, hospitality, and the social sector in Germany. Akĩhingũra gĩikaro kĩa arutwo gũthoma kothi cia gũcinĩrĩra na njĩra ya mĩtambo ya digital ceceni-inĩ ya Toolkit Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, Sebastian Groth augĩte harĩ mawatho megũcenjio ma ũruti wa wĩra nĩguo gwĩtĩkĩria arĩa mahĩtũka wega kuona mĩeke ya wĩra ona nja wa bũrũri. And we are in the process of reforming our immigration laws in order to facilitate skilled immigration to Germany. Of course, not only from Kenya, but from other places as well. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno ya Toolkit Jane Mwangi orĩtie honge iria ihĩtũkagia arutwo arĩa mathoma kothi cia moko kũrehe motungata mao hamwe nĩguo kũhũthĩria arutwo mũrigo wa kuona marũa ma kũruta wĩra. Nĩgetha okorwo nĩ tarũ nĩ andũ a mabundi magakorwo nĩ maheo certificate ya gĩthomo kĩrĩa mathoma, makareherwo National Construction Authority, maka-accreditwo hau, ona makareherwo EPRA arĩa mathomeire thitima magacertifyirwo hau, magatiga gũtuĩka nĩ marĩhũthĩgira mathaa mao na mbeca ciao gũthiĩ kũndũ kũingĩ gwetha certification icio.
arugamiriri aria mahetwo wira ni ministry ya waki wa nyumba marauga makoretwo makihuthira arutwo aria marathoma kothi cia moko guthondeka indo iria irendeka waki-ini wa manyumba mubango-ini wa thirikari wa gwaka nyumba cia raithi. Na tugasign contract nake ati ni akamandika na mahe wira wa welding ta wira wa guthondeka dirisha, wira wa guthondeka mirango na mawira maria mangi mothe turona nginya na atumia na airitu yani mareruta wira wa kuhaka rangi, nyumba rangi, wira wa gwikira tiles na ni wira mwega turona makiruta na wira gututeithiriria thini wa wira uyu twinaguo wa miako. Kothi cia kuhuthira utaramu wa kiriu nicio ciukitio ceceni-ini iria irambiririo kwa ihinda riri. Ritana riri rigeikio kuri cukuru cia polytechnic iria irugamirirwo ni thirikari onacio gwikirira kothi ici cia kiriu. Tuthomithie maundu ma rucio tondu thukuru icio nyingi cia TVET ni cikwenda cireherwo teknolojia ya kiriu makiria muno ithuona ni turutithanagia wira na thirikari muno guthomithia arimu a TVET nigetha onao mongerere ujuzi, mongerere ugi wao utuike wa kiriu tondu ndungithomithia yuthi mawira ma rucio angikorwo we wathomeire thukuru cia history. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ciiko cia wici wa nduthi mwena wa Matasia Kajiado ya Rugongo ni ciongererekete. Atwarithia a nduthi marauga mageria mao ma gwethana na aici kuhitukira mashini iria ikoragwo igathikitwo nduthi-ini ni aria maramenderia na ngombo ititeithagia. Maracũngĩrĩirie kunyitithia umwe wa aria marutaga wira na kambuni ya ngombo cia nduthi, kambuni ya ngombo cia uguri na wendia wa nduthi. Boni wathuku ni wewe na ng'ano cia nduthi kiumia giki. Woici wa nduthi matura-ini maingi guku bururi-ini ukoretwo kiorotererio kuri njama itiganite, undu uria utumite kambuni imwe gukorwo na mitaratara ya kugiria woici uyu. Ica ikuhĩ kurarĩ na gĩruti wĩra wa ũmwe wa kambuni iria cia ngombo cia nduthi kũinũka na gũtuĩka arokĩte gwĩtĩka mbu yao thutha wa nduthi ĩmwe kũiywo mũthĩ wa ira aratĩmĩire borithi-inĩ ya Matasia. Andũ arĩa maraiya nduthi icio tũrakwĩra andũ aya maheanaga roni, na hena mũndũ ũmwe wa roni woka na twageria kũmũbuatĩrĩra na kũmũria kũrĩa nduthi ĩyo ĩtwarirwo. Atwira ndaramenya kuria nduthi iri, no traka yake ni ronania nduthi kuria iri. Twamwira tutware nginya kuria nduthi iri, twathi nginya haria traka iyo yake kuonanagia, twakinya hau twaga nduthi. Twacoka Matathia agitwira tweterere officials zake moke nigetha tumenye uria tugucira. Twetereire officials zake ri, thigari cioka cioya mwanake ucio wa roni na mamurehe borithi. Tukajaribu kuongea na watu sasa, watu credit wanatuambia pikipiki iko Kiserian Good Shepherd na sisi tuko Rongai, tumeona imeenda mbele. Unaona, kwanza hapo wakatupoteza hivyo, sisi tukarudi Good Shepherd. Tumeenda huko, tumeingia, hakuna pikipiki. Kidogo wamesema wametuma mtu wao wa ground. Amekuja, mimi nimetoka Kiserian, anafika mbele yangu. Yeye ametoka Mombasa Road, amefika mbele yangu Matasia, na mimi nimetoka Kiserian, anafika mbele yangu. Unaona, sasa kutoka hapo mimi nikaona hii kitu kwanza i make sense. Tukachukuana, tukasema aje atupeleke kwenye bike iko. Inaonekana bado haijazimwa traka. Twende. Tumerudi tena Kiserian mpaka huko, kufika huko akatupeleka mpaka pali mimi nilikuwa na huo msee. Anasema bike iko wapi? Iko hapo. Date 18 December. Nipata customer wakaniambia niwapeleke Ngong. So nimewapeleka Ngong, akaniambia nifikishe hapa kidogo. Akaniambia tayari nimefika, so nisimamishe. Ile kusimama kulikuwa na mwingine alikuwa hapo, akani hijack. Naona walikuwa wananikata na kisu, nilidunga hapa kidogo, wakaninyang'anya bike, wakatoroka nayo. Nerora ikuhĩrĩirie kũrĩkia kũrĩhwo njerwo o ũguo rĩrĩa wambĩrĩria kũrĩha ndio ndĩũraga, nathi kũrĩkia kũrĩhwo nĩguo yũraga, na yora traka yao ndirona haria nduthi ĩyo ĩrĩ. Koguo rĩ nĩ tũngĩhoya thirikari ĩrore, nĩ tondũ cases ici nĩ cingĩhĩte mũno. Atwarithia arĩa maraihũrĩtwo nĩ matũkũya maraumanĩtie nake nginyagia borithi-inĩ ya Matasia
guku uri oraiyetwo nduthi ino agitariria ndeto ikiriga igimainie na gutunyokithio nduthi yake ari wira-ini. Ni uhoro ucio wangora kindu ta thaa 10 ati he kivikivi ngeirwo na uria eirwo ri ni kurariga tondu agent uria wokire wa kambuni iyo ikombithagia nduthi twarora thimu yake track irauga o haria eirwo ni hweri. That means track iyo ithimirwo immediately nduthi yaiywo na ndore mangithima track iyo ri no andu acio kambuni. But tunaangalia hiyo bike kutoka hapo kurudi sasa venye huyo msee alichukua haionyeshi traka, haionyeshi, but inanyonyesha mimi nikiwa nayo. Venye tulienda Delta huko kote inaonyesha, but venye huyo msee alichukua kuanzia hapo niliacha kusoma hiyo traka. Sasa hiyo anajaribu kutuonyesha aje hiyo bike iko wapi? Ni wako na hiyo bike watutolee tu bike. Si hata tutaki bike, tunataka pesa yetu. Kwa hiyo oni okoraga mundu ni ahurirwo ni anyingukwa mundu ni oragirwo na nduthi ni yathie. Huko ni kwega turake yo iho ituhota gukinyithia wega. Nduthi yo tukamenya atiriri irari nau kana arakuite u tukumenya kuhitukira system iyo. Ona thutha wa kurumanira na uhoro ucio nduthi ino ndirega kuoneka, ona nginyagia turumaniriire nao nginyagia kambuni ire mendagiria nduthi na ngombo barabara-ini ya Mombasa Road. Na thirikari ni yagirwo guturora muno tondu riri agiko kambuni ici ni maracimenya na niyo maciha marua nigetha mahote gutukombithia nduthi ire. Ni magirwo gukorwo nao makimenya ni andu ariku marahe marua, either no matunye marua tugikona evidence ati ni mareka atia ni matu na netwikire too much tondu angikorwo nduthi yo ni yathie ri na ni ndatigwo stage ri no na ni ndiri ona guoya tondu na ni yakwa niwe kagirwo rucio. Nduthi makiria maithano nicio ciitwo kwa ihinda ria mieri na thitĩnji ino na wona marumanira nao maumanaga na ciĩranĩro cia maheni. Ciitwo nduthi nya cia kambuni the same na twageri gubuatirira hetaru last time twari haria twathire Ngong'u borithi tukihurira andu acio aroni twamahurira thimu ri magitwira nduthi ni ironekana haria ri Juanko tukimothaitha matwerekeze haria nduthi iyo igikorwo iri nigetha tumivuate magitwira ucio ti wira witu mena andu ao kuruta wira ucio na ona andu acio makiruta wira ucio ri nduthi yageri gubuatirirwo ri nduthi ndironeka. Ithu twina reciria kambuni ici cina andu metha-ini marathie magakoludi na ici bike icio cikafuatwo cigathie cigekatia cigathie cikatra kuharairie mwanake okagatunyo bike yake. Kwa turenda thirikari tuteithie na uciaci ni atwacua ni agwika investigation ciake na turenda kambuni ta icio cithuthurio Kenya ngima tondu ithu tutigwitikira motorbike cithie na mbere kura. Ara mekira turaka ni gukorwo na fununu ati ni ta magera nduthi icio no gutiri mundu akona wondo cia ati magera nduthi icio no nituko tugisuspect andu acio no kwa magera nduthi icio no turathire na find out tuone kana ni magera nduthi icio tutingihota kuga ni mageraga tutena umapio. Riu atwarithia makienda thirikari kuingirira niguo kumaura murigo muritu cianda-ini ciao. Kuri ara mekira turaka magacoka makagera nduthi hakwa ndirona ama matikorogo acio maturaka makorogo andu ara mwinamo kana ara murakua no makorogo ene kuiya nduthi icio. Woici wa nduthi ukoretwo ri kigiriko kinene kuri atwarithia nduthi guothe bururi-ini ica ikuhi makianjiriria gwikira macini cia gukorwo igiteithiriria kumenya kuria nduthi ciao ciatwarwo no mathiete na mbere na guikia ritana riao kuri thirikari gukoragwo muhari-ini wa mbere wa kumateithiriria. Handu-ini ha ng'ano cia nduthi kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Na tugicokereria thirikari ni yambikite mitaratara ya kuhukia utumiri wa ndawa ngananie mathako-ini. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro